mbica iria ciathiũrũrũkaga ri kara gaka gakomete gakahutia haha. Shiko finally ni akorirwo agitikira kwiyumiria na kuoya interview na kuigi investor gutariria mwena wake wa ndeto kuona andu guku social media thutha wa CCTV footage iria yakorirwo ikirekererio na makiria nginyagia thutha wa Elias gukorwo agika interview na metha ya kaguni. Andu ni makorirwo makimuruma muno guku social media. She was accused of lying ati athecangirwo na tuhiu maita 18 we akiuga na agikindira ndeto iyo ati doctors riria agikorirwo agikinyo thibitari nio makorirwo magitara kuona no nginyagia thibitari korwo ikioya report about condition ya patient wona agikinyo thibitari. Akiuga wetiwe watarire tuhiu tou no marigitari nimo magikorirwo magitara na akorwo akionania nginya kiongo giake kuria gwakorirwo gwituika ati no nginya enjwo njuiri niguo ironda iria ciari kiongo cia tuhiu ikoro ikihota gutumwo na ni akorwo agitariria uhoro wigie guoko gwake kuona andu guku TikTok riria aragikorirwo akirekererio thibitari na akiingira kuo andu ni marakorirwo makiaga gwitikia ati nima akorirwo agithecangwo tuhiu tou maita 18 kanyitithanirio ngithie theater nida I was prepared outcome nidarirwo uria riria ngwigwa uria ngukora it took 7 hours guthondeka guoko guku so ni makunyitithanirie na cuma nicio icio urona ha ici ni cuma cimoko ici ni cuma gaka nakore gatinikite tendon nigukorwo ngirutwo cuma ici by Friday nigacoka theater ringi so that maruta cuma. Shiko oroho ni akorwo agitheria ndeto ciĩgiĩ kĩhiko giake akiuga we ti muhiku but kuri mundu makoretwo hamwe kwa miaka 3 na mundu ucio akoretwo kuria America na akorwo akiuga ati ndugu yake na Elias yanjiriirie kiwira na igikinya nginyagia haha riu magikorirwo magitanahirwo na kana karia agikorwo agitariria ati ihinda riri ni ka mwaka umwe na mieri 8 akiuga we she is not ready for co-parenting kuona ni akioi mwana wake ni ure maundu magitarie ndakire safe moko-ini ma ithe. Shiko tu na kio muthiri ni muhikanu. Shiko ti muhiku na ndari ahika. So you are single? I'm not. You are not single. Wengo nete jeshi yako yambia gukera kirogo. Asha matire na munyaka. I'm not and I've not been single. I have somebody and it's good to say the truth. Okay. Dina mudo. Wina mudo.